They hunt us. Itemi-inĩ rĩa kũhukia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui bũrũri-inĩ, kaunti ya Machakos nĩ kũmwe gwa kũrĩa kuonekete gũkorwo na riboti nyingĩ cia thĩna ũyũ, noguo gũkoneka bata wa kũhe nyamũ cia mĩciĩ njanjo ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ. So according to the strategy, five pilot areas were actually identified, and that's where the government decided to concentrate its efforts. Besides Machakos, there's also Makueni, Kitui, Siaya, and Kisumu. Kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nĩ sub county-inĩ ya Mwala, aikari makiumĩria ngui, bunda oro hamwe na nyau ciao gũthecwo nĩguo gũcigitĩra kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa wonekete kũraga andũ matanyihĩire 2000 oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Mbwa zetu ni tano na tunazitumianga kuchunga shamba na kuchunga wezi. Na hizo za majirani huwa siku mingi zinakujanga hapo kwetu kusisaidia na chakula. Ndio maana umeona tumekuja nazo huku zote. Unajua umbwa inakuanga za zingine ikishikwa na kichaa, ikikutana na mtu yoyote hata kama ni wa mboma inaweza kumuuma. Na sasa hiyo ni kesi. Ndio sababu nikaona nilete nilinde familia yangu, sababu ikiuma watu pesa hakuna, ni shida. Nimeonelea ni vizuri nilete hizi umbwa zangu zipate chanjo, nizuie in case zikiuma mtu nisipate shida sana. It's very, very dangerous, and even based on research and what has been shown, 2,000 people annually die from this disease. And globally, it's actually up to around 60,000 people who die because of this dangerous disease. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Africa Network for Animal Welfare nĩkĩo kĩratereba kambĩini ĩno ũnyitanĩrĩire na thirikari ya kaunti ya Machakos na itanya rĩa gũkinyĩra nyamũ itanyihĩire 12,000. For this specific campaign, we have partnered with the county government of Machakos and specifically the Department of Livestock and Veterinary Services to conduct a free anti-rabies vaccination exercise. And we'll be working for an additional 7 days with 4 days focused in Machakos County. And each day we have 10 stations. So if we can reach 250 animals at each station with 10 stations, that's going to be 2,500 animals a day. Hamwe na njanjo ĩno ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui, nyamũ ici ningĩ no cihetwo ndawa cia njoka na cia kũnina thuya, gũkũ ene cio makĩheo motaro ma ũrĩa mabatiĩ gũcimenyerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Watakuja huko.